Nĩ ciana irĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcoka thukuru thikũ ya kerĩ kuma rĩrĩa ciahingirwo kuma mweri-inĩ wa ĩtatũ kũrũmĩrĩra gũtuthũka gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19. No na kũrĩ ũguo thukuru nyingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu itinahingũra kumana na wagi wa maĩ ma gwĩthamba moko mwena ũyũ. Thukuru wa airĩtu wa Ndumberi ndũnahingũrwo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ ma gwĩthamba moko. Ũũ arĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo sub-kaunti-inĩ ya Kiambu Roselyn Ritamba, ũrĩa wĩkĩte ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria mathukuru marĩa matarĩ na maĩ ma kũigana. No thĩna ũmwe twĩnaguo nĩ wĩiganu wa maĩ, tondũ maĩ marĩa tũhũthagĩra thukuru ya Kĩhara nĩ maĩ ma kwenjwo marĩa menjagwo na gacembe, na maĩ macio tũhũthagĩra ta ciumia 6 makahũa. Twĩna maĩ ma mbura, maĩ macio ti maiganu. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaciĩ rũgano no tarũrũ kuona maĩ marĩa marĩ namo mekũmatwarithia kwa ihinda o rĩnini tu. Tũrenda liters 3,500 na maĩ macio matigũkorwo me maiganu, tũgĩthamba ciumia icio 5 kana 6 mathire. Kũringana na ministry ya ũgima wa mũingĩ, o mwana agĩrĩirwo kũhũthĩra lita 5 o mũthenya, na gĩcunjĩ kĩa 80% gĩa ciana cia kĩrathi gĩa 8 nĩcio icokete thukuru, nakĩo kĩrathi gĩa 4 nĩ gĩcunjĩ kĩa 50%. Rĩu thirikari ĩkĩũrio kũingĩrĩra na kũhotithia mathukuru ma mũingĩ kũgĩa na maĩ ma kũigana nĩguo arutwo othe macoke thukuru. Ti mathukuru mothe mena maĩ ma irima, koguo nĩ ngwenda kũria thirikari ya kaunti na thirikari nene cinyitane citigĩrĩre atĩ thukuru ciothe nĩ cia provide na maĩ, na to maĩ tu na provide na matangi manene marĩa mekũhold maĩ mau, tondũ maĩ nĩ magĩthiaga makaga kana makanyiha. Ihoya ritũ tũrĩ arimũ nĩ county government turutithanie wĩra nayo tũrĩ arimũ nĩgetha tũgĩe na maĩ ma kũigana. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie andũ kĩũmbe kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria thukuru icigo-inĩ ngũrani arĩ njĩra ĩmwe ya kũhotithia arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Na warũgamĩrĩria thukuru wa Limuru Model makĩũria kambuni ya maĩ ya Limuru kũmacokeria maĩ marĩa marengirwo ciumia 2 hetũku kũrũmĩrĩra waki wa barabara. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.